Ndũmĩrĩri ya kĩũngano kĩa athikabu a kanitha gatoreki mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ magĩkathĩrĩria mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka mwabo wa Kenya kwanza na Azimio la umoja na ihinda-inĩ rĩu makiuga mĩrũrũngano ĩtĩraretaga umithio kũrĩ a Kenya. We therefore wish to encourage all parties and citizens at large to refrain from destructive demonstrations and instead commit themselves to the path of dialogue. Ni Yesu ngereirie mutongoria wa Ngwatanĩro ya Azimio la umoja Raila Odinga gutuma ndumiriri kuri nyumba cia moboro akiuria kanitha gutia ikinya ria mĩrũrũngano ĩyo iria irari ya thayu. Gĩcunjĩ kĩa ndũmĩrĩri ĩno kiugĩte tũtiretĩkania na kanitha kuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ Azimio la umoja ti ya thayũ na nĩ mũgarũ na watho. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩthiĩte na mbere kuga tũroria kanitha kũnyitanĩra na Akenya gũtĩa gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba kĩrĩa kiugĩte o mũndũ nĩ arĩ na wĩyathi wa gũtabania mũrũrũngano wa thayũ. Ngwatanĩro ya Azimio la umoja nĩ yorotete rũhonge rwa igoti ĩkiuga nĩruo rwathanire saba cia IEBC ibingũrwo thutha wa kĩthurano kĩnene na nũruo rũnire watho wa kwaga kũthingatia kũbingũrwo gwa saba icio nĩguo kũbe mwena wa mũng'ethanĩro kĩboto kĩao. Ngĩribotera Inoro TV, njetago Masi, wadia wa Mũrĩithi.